Gũcererwo kwa mbura ya kĩmera gũcũngĩrĩirie wagi wa nyeki matũũra-inĩ ma kaunti ya Garissa. Nyeki ĩrĩa ĩbũkaga kũrĩo nĩ ng'ombe nĩguo meyonere baida na mainũkĩrie bamĩrĩ yao kĩndũ rĩrĩa mathiĩ gũciendia. Kama ingepatikana mahali stops mahali fulani ambayo tuseme ikitoka Mandera ikuje Wajir ipate soko ipate maji ipate kulisha, alafu kutoka wakati hiyo ipate stops ingine tena Wajir stop ingine Modogashe, alafu ipate nyasi, ingekuwa na bei mzuri. Aikari maugĩte ng'ombe ici imwe iria ikinyĩte thoko ikoragwo inogete, makĩenda thirikari ĩmakĩre kũndũ gwa kũrarĩrĩria ng'ombe ici, nĩ amu mwe iria ikinyĩte thoko ikoragwo igũithĩtie kiro, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ciendio na thogora wa thĩ. Ng'ombe ikifika hapa, ikifika kama soko hii imepoteza ritili mingi kwa sababu ya kutembea, kwa sababu ya ukosefu ya nyasi na kwa sababu ya ukosefu ya maji. Bei hata na kamepungua sababu hana nguvu. Watu wa Nairobi wanataka ile ng'ombe ambayo iko na nguvu na uzito. Lakini ng'ombe iko na uzito. Sababu umetokea ha amepungua kabisa. Na watu wa Nairobi wanalalamika na sisi tunalalamika. Pesa inapotea huko na hapa. Ibinda-inĩ o rĩ nĩ morĩtie thirikari ĩmarũgamĩrĩre na njanjo cia ng'ombe nĩguo kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcigũmĩra kaingĩ. Kuna nidhamu mbaya katika hii nchi ambaye kaunti na serikali wanaanza kuja wakati watu wamelofika, wakati watu wamekuwa karibu kufa. Hatutaki hiyo. Sisi tunataka watu wasaidiwe wakati wanaweza kujimudu. Tunataka nyasi, yani animal feeds kwa wanyama yetu. Tunataka dawa. Ona gũtuĩka gũkinyĩra rĩu mũigana wa ikuũ cia ng'ombe ũtiandĩkithĩtio, aikari marekũa kwathiĩ na mbere na gũkorwo na wongerereku wa riũa maya gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.